So haya, mwirori wa Barothi wa Thayũ TV twi kundu gwitagwo Roysambu, ndetagwo Lumumba Drive, na Lumumba Drive njukire gucerera Cecil Driving School kuria mundu gwitwo Hiram Njoroge Kamau arathomagira. Yes. Na ndoka gucemania na mwarimu wake, na niwe ucio rugamite hau. Biacara nyingi ngwiciria thiku ici ciena atumia geithia andu me haha mundu gwitwo Cecil. Riu niwe Cecil na ni muini by the way. Niwe wamenya thiku ici atumia ni marandica to ndathi kugura migunda atumia nio marendia nio maunite property iria nyingi. Yes. Wathie makambuni ta maya ugakora no meko No atumia. Anyway, karibu sana. Thank you. Na wakena ni kuonde ni tugucoka tuthie kirathi ni hari uguo. Yep. Guko nikuo mundu gwitwo Hiram akoretwo agithomera na tondu ni akirikitie ri twakio Barothi wa Thayũ TV katase Barothi wa Thayũ TV twaheo chance ingi imwe twagicurania no tungirehe thiini wa chance iyo tuongerere imwe na ndakiuga ndina mundu ingihe chance iyo. Yes. Geithania CEO. Ngamugeithia muno eroreri a Barothi wa Thayũ TV ni ndimwendete muno na Ngai akamwenda makiria uria ni ngoragwo ndimwendete. Yes. Thengio ni gukorwo munyitiriire murata uyu wakwa gwitwo Barothi. Thengio ni undu wa kunyitirira na nie mwene tondu ni twetagwate gutirithania rugendo ruru rwenda guthie gutirithanitio naguo ona ucio mwanake ucio gwitwo Hiram ni twamuthomithirie na ni ndirakenire muno hindi uranjiria ati ni aragukua. Yes. Ndiraigua uhoro ucio wi mwega muno kiasi tu. Pole. Ndiraigua uhoro ucio wi mwega muno agikorwo ni aragukua ngaigua ngocete Ngai tondu ni ukuaga andu na ndagiguthomithirie. Yes. Ngakena muno riu ni muthira wakwa ri ucio riu ona nduhana ta ni uira muiganu nduhana nginya ona ta murutwo ni wathomiria ngabiu makiria na ndirakiuga atiriri andu aya tondu no andu aitu na no indori riria uranjirire wina mwanake ungi ngenda gukorwo kinyitirira ri ni na ni ndi ndege Barothi wi muira wa uhoro ucio titumite kuraihu muno na riu kioneki ta giki kioneki giki ti giakwa ni kia andu aingi muno. Na riu kiriga gwika ri ngwici ni guikara uginyongagirira sponsorship ici atire na thina ona hindi uranjiririe uguo ri. Yes. He muthuri nake wi ndikane US kana UK ni aranjirie njethe ciana 4 marenda guthomithia. Uguo no ngukorwo ngika vetting ya ciana 4 irabatara uteithio cithomithio high school. Thank you. Uguo Barothi wa Thayũ TV ni turona sponsorship nyingi twacokeria Ngai ngatho. Ucio ni mwega muno. Rikio nikio gikeno gitu. Na ni undu uria wikaga uthuthuria waku ukamenya mundu urabatara guteithio. Ni twite othe mangienda guteithio no hena uria we ngoro yaku ikuonagia atiriri mundu uyu nerenda guteithio. Riu tugwika uguo na andu aya ndingwire atiriri mundu akinya uyu akirikia banduri mageka vetting ya mundu nitwe ni gukorwo urehete andu aingi na ni mekuona mundu nerenda guthie driving mona uyu ni gubatara guteithio driving makamurehe tondu ndu acio no marandehera andu makariha makwenda guthoma driving. Kwanja tiga uguo kuma wateithia Hiram no uge ati ni wonete customers. Uhoro ucio reke ngwire ona ndi muira ni nyonete customers maiganona na customer nini na muno ngagia nginya na arata methi wa guku menja wa Kenya makandumira mundu kigo mundu ni andumira mundu ndu ndira take for granted ona ru kunyitirira mwanake oni ndiramenya no guo na andu angi na Ngai wa muoyo no egukiheo goci. Ndiria kohire rugano rwa mundu gwitwo Julius Gikonyo. Julius Gikonyo kahaha ni umwe wa andu aria magereire maundu maritu muno na ndiroiga mwanake uyu ni heanire rugano rwake kono uririkane mwanake ndakwirire wagereire kigeranio kiritu muno kia muciari wake akimenwo ni muciari agithie cukuru akimenwo na chemistry twaru ni headmaster nao na akiingirira ungi wanyita akiingirira maundu macio na ni agikiugire ni agugitiga no of course agikiuga ni gutiga maundu macio mahigo gukoma na arume we akiri mutumia na njira nguo ari muthuri ni wa mutumia fulani mundurume no mundurume ungi ari muthuri wa mutumia mundurume fulani wanyita no ni agikinyira handu akiuga ni gutiga maundu macio na haria aratigeire ri niho turoereire niho ndiramukorereire haria atigira na we ni uwe ngoma ni aragiria mundu na njira nene hindi ria weherera undu ta ucio akuonithia uria ungicoka na kimubichire channel-ini yakwa na nginotice maundu macio mothe mokire ti kwenda gwake mokire ni undu wa rejection ya muciari
So na nĩ wega aciari aya maratũthikĩrĩria twende ciana citũ nĩtũcigei hakuhĩ tũtigane mũciari wakwa wa mũrejectire ndangĩkinyĩte kũgerera maũndũ macio na mĩrimũ ĩyo atũgweteire mĩritũ mũno yonekire kumana na maũndũ macio no Ngai witũ no mwĩhokeku. Setagwo Julius Gĩkonyo. Yes, Julius. Na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩaria wona twaingĩra harĩa nĩgetha akiuge ũrĩa arakĩiguire ndamwĩra atĩ nĩ ũmwe wa arĩa tũgũconsider kũheo chance ĩno. Yes, so ngũci no tũgoke ũguo. Yes. Ngatũ kĩingĩre kũrĩa kĩrathi. Okay. So mwĩrori wa Baraũthi wa Thayũ TV gũkũ rĩu nĩkuo Cecin Driving School kũrĩa mũndũ gwĩtwo Hiram arathomagĩra na tondũ nĩtũkĩongereirwo chance ĩngĩ ĩmwe rĩu twagĩũka nĩgetha gwĩkorwo na mweke ũcio wa gũkĩona cukuru nĩguo gũkũ kũu nĩkuo kũrathomerwo na thĩinĩ. So nake pole sana. Haya, ingira mũndũ gwĩtwo Julius karĩra hau. Rĩu gũkũ nĩkuo nakĩrehe mũndũ gwĩtwo nĩũndũ wa maũndũ marĩa mekuo thaa ici thirikari. Nĩnjũĩ handũ mekwambia kuga simuvae mask twamba gũciruta hanini gatuĩke kaũndũ gaka o ndagĩka igĩrĩ acoke ekĩre na nĩtũrakĩiga social distance. Yes, so rĩu ũguo nĩguo kũhana na maybe nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtoĩ Cecin ĩkũ na of course gĩkĩ nĩ gĩko gĩa tha gokia gatena hau gĩkĩ nĩ gĩko gĩa tha ũguo nĩkĩ gĩatũmire hihi wĩcirie wa mbere gũsponsor mũndũ gwĩtwo Hiram tũtanoka gwĩ mũndũ gwĩtwo Julius? Ũndũ ũcio nĩ ngũcokera na njuge oro rĩngĩ. For one, niĩ Hiram ndiamũĩ ndamumenyire through we na ngoya kanya gaka gagũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ ũrata witũ ndũnanjia haha, ũrata witũ wambirie handũ haraihu mũno o mĩaka mĩingĩ twarigagwo nũ ũngĩgũrĩra ũrĩa ũngĩ nginya ndubia remember no ndagũraga nyama mũno nenge hau ndagũraga nyama mũno no nĩndonaga no agakinya handũ atuĩke CEO nĩndonetio andũ tathiaga na mũthuri ũgwĩtwo Barothi sai ũrendio ciringi 50 warora mũhuko ũgakora wĩna kĩbaũ na ndũrenda kuga rĩu nginya tũkĩhingũkanĩra ngoro ngĩmera niĩ ndirĩ na 50 so ũrata witũ wanauma haraihu na koguo niĩ Hiram ndingĩamũmenyire tiga nĩwe ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩagũcokeria ngatho naguo wandehera Hiram haha niĩ no heane ũira wa atĩ Ngai nĩ ekaga tondũ niĩ ona nĩ ũraririkana nĩ ndakwĩrĩte ndikwenda maũndũ macio ma video na kĩ no rĩrĩa waigire tondũ nĩ wĩra waku no nginya wĩke ũguo niĩ hingo ciothe mũndũ angĩrutĩra rĩ ona tarĩu ũrĩa wekĩrire CCTV no ndamũrehire live na ngĩra andũ mamũhe wĩra tondũ ti andũ aingĩ merutagĩra Kenya no kũrĩ andũ aingĩ mena ũhoti Cecin kana mũndũ gwĩtwo Nancy kũrĩ andũ aingĩ mena ũhoti wa gũteithia no ti andũ othe merutagĩra mũndũ wothe werutĩra ndĩmũbicaga channel-inĩ yakwa na tondũ ũkĩrĩ o mwarimũ wakwa wa driving ndingĩthũra ona arĩa maratwĩrorera matũme ciana ciao ithomera gũkũ Cecin Driving School so nĩ njiguithĩkaga nĩ wega mũndũ ũcio ndĩmũbice onokorwo hihi wendi waku ti ũthiĩ live niĩ nĩ nyonaga arĩ wega gũcokia guoko tondũ ndarutĩtwo ũguo nĩ maitũ. Andũ acio Hiram oka-rĩ nĩ okire ona gakundi we Ngai nĩ arutire wĩra wake tondũ Hiram oka niĩ ndeciragia atĩ rĩngĩ nĩ ngũthiĩ hathara rĩngĩ ya mbeca icio kana ona rĩngĩ ona ndiarĩ na ngoro ya gũkorwo atĩ nĩ ngũmenya kana ũrĩa Ngai egũcoka gwĩka thutha ũcio nĩ andeheire andũ and by the way ona mwarimũ ũrĩa tũrabundithania thaa ici nĩ ũkũmuona nĩ ũmwe wa arĩa mokire thĩinĩ wa Hiram agĩthoma akĩrĩhĩrwo akĩrĩkia gũthoma nĩ mami wao kuma nja akĩrĩkia na akĩnjĩra no gĩe na interest ya gũtuĩka mwarimũ o niĩ ngĩmũhe wĩra Kora gũtuĩka mwarimũ ũguo rĩu onake ndiũĩ kana arĩkia rĩ athoma wega ndiramenya ũrĩa gũcoka gũthiĩ thutha-inĩ ũcio no ngaigua ndĩkĩte mũno gũkorwo nginya ona kanya gaka ngĩrutĩra gũthomithia mwanake ũyũ na tondũ nĩ mwanake mũnini onake nĩ akũmenya ngari nĩ ihenya mũno na wega wa ngari nĩ atĩrĩrĩ kana mũndũ na license wĩra ũcio ndwaga no age mawĩra maya mangĩ nĩ ũndũ wa qualifications kana kĩ no wĩna driving license ona ũthiĩ kũ nĩ ũkũheo wĩra. Nĩ ndagũkua wathire reke ngwĩre mũthenya wa ngui wathire ndĩrenda gũtwara tatana nyuki ũguo atĩrĩrĩ iyo no niĩ ndabundithirie ndĩrenda gũtwara gũtara nyuki long distance nĩ ngakena mũno nĩgetha wone experience ya kĩrĩa ũrathomithia student ayo nao hau ũguo thutha mathiĩ tũgĩcenjanagia ngĩonaga ũrĩa mareka so na ndona andũ aingĩ nĩ magereire rejection ta ya mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo na ona mathai hatu nĩ ndona ona nĩ ũgereire rejection pole sana. Paminora Mora nĩngũmenya no ariuga where are your masks? We are doing it
So he andu maroria he mundu igana wende kurehe brother yake aroria murihagia mbia cigana kana to gwika atia na mwiku na mwena branch ingitiga haha Lumumba Drive. Lumumba Drive ha Roysambu ono ngioria nduthio yothe umire kurehe Cecil nego kurehe ngenda unjihuririe haha nithugucoka tukuingiria kirathi we mwiroreri kuone uria maundu marathie na mbere ona makionaga riri mageterera riri mone mwarimu uria wokire ihinda-ini riu. Very good. Wena mask batamonia mask yaku nigetha mamenya area Julius yake niyo twina ingi nyingi haha omundu angikorwo atari nayo na tuigaga mask haha cia students. Yes koguo rona nie no nene ngigurutete no ndiri na thina gutigete we nayo ni urona yakwa nayo i haha guo yes mask iko mukoda tumwarerie twina mask ni tugukira twina sanitizer as you can see ni tuigete maundu maria mothe marabatarania twina kanyamu karia gaku weta gwatia thermogun. Yes all right tuko na kila kitu so maundu maria mothe marabatarania tha ici kwa ihinda riri twina cio turathima ni undu wa naguo maundu maria makirikwo thirikari-ini twina everything that is required. Haya tuhe details cia Cecil Driving School ni undu wa mundu ungenda guka kurehe uyu murona ha Julius Gikonyo ni sponsorship amukira thutha wa hira mukurikia sponsorship yake ria hetwa ya guthoma riu nake Julius Gikonyo thutha wa Barothi wa Thayo TV kuongererwo chance ya gukorwo magikiheo chance ingi ya mundu ungenda guthoma free riu turakiongereirwo ndiroiga atiriri tutikehe mundu gwitwo Julius Gikonyo na niwe ndarehe muthenya wa umuthi nigetha onake artist sponsorship ino na nitui akirikia twahota kuongererwo ingi tukuhoya Ngai muno undu ucio ni twaiguithaniria haha ati hau no nginya twihuragia kinya temperature iria mundu enacio student akiingira no nginya sanitize no hau twina nyamu ya gwithamba moko na twina sanitizer haha thiini no nginya mekere mask so na ni ukuingira ni ukuona yes Barothi your show is blessed. I'm not Kikuyu but I force myself to understand. Unajua kutoka nitaanza kuongea Kiswahili ingawaje mtanichekelea lakini itabidi nianze kuongea na kuzungumza Kiswahili sanifu whether ka understand zihuriria hari tore mwanyu yes na no maroria bei na makoria mwiku naku bei ni ngumahe before turikitie ri andikaga namba yakwa handu tondu finally no nginya ndiri kuhe bei hota kwa gugitangatha haha no namba ya thimu ni 0721 66 36 neo 0721 shokera namba yo kahoro tai na ihenya mana mutikahore tha ici oi Ngai nekira silent nekira ga silent tafadhali mutikae kuhurira thimu tha ici ni tukuhura baadaye ndaiga thimu yakwa ni 0721 iki urehika nduthikahora 0721 na riri he handu ndimekagirira yes na hote kumekirira yes so Harrison Harry Jen kidogo very fast very good so mwirire haria turi please very good riu ri ndenda uhe namba ya thimu nigetha ndimekire ha thiini wa live stream namba yakwa ya thimu ni 07 mwanake na ihuria kiria mwanake na ihuria no na ihuria details iria ciothe cirabatarania haha ni 0721 66 Kenya ndike haha uguo to call Cecil Driving School to call Cecil Driving School natumia sana kuhura 0721 66 36 07 tushokera rege 0721 66 07 very good iyo ni namba ĩrĩa kuhura wenda gukinya guku gwa Cecil Driving School nigetha ukinyire mundu gwitwo Nancy Chege na Nancy Chege ni muini arutwo mena haha no riu ri ngakirigithia gifungo kimwe mamenye nu andu mahuthagia andu mukuri andu wekihuthanio ya ucio ndangĩina ai ucio nĩ tawe thauti yaku uri ogera gikuina twi live ni Barothi no ine wega muno no ungine cege kurino etia kwa njira
Ndĩrakuina worship. Ngĩtua kuina no uine wega mũno no nĩ njũĩ ũngĩina Gĩkũrinũ. So ndiũĩ mekwenda ndĩmainĩre rwĩmbo. Ona ũcio waneanĩrĩria thimũ nĩndenda atuĩke mwarimũ. Ũcio nĩ egũtuĩka mwarimũ by the way. Nĩ mũndũ very special harĩ niĩ na nĩ harĩ we. Tũkũgĩa na arutwo aingĩ. Ndenda rĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũreka gĩa tha tũgũkũrania hamwe. Na nĩgetha andũ arĩa manjĩhokete na manjĩtĩkĩtie rĩ makahota kũrehe ciana ciao gũkũ. Niĩ no nyende tũhingũre branch Thika, tũthiĩ Naikuru, tũthiĩ Utawara, tũthiĩ Embu, tũthiĩ Kĩrĩnyaga, nginya tũremagwo nĩ kũgweta branch. No nyende tũkũranie. Rĩu Julius nĩ wona cukuru ĩrĩa ũrĩthomagĩra ĩtagwo atĩa? Ta thoma rĩtwa rĩu. Nĩ ekũigua kana ndĩmũnengere gaka nĩ athiĩ haha. Mũnengere nĩgetha rĩrĩ ona ahote kanyite. Kanyite. Atĩ ĩtagwo Cecil Driving School. Kuhereria microphone atĩ ĩtagwo Cecil Driving School. Cecil Driving School. Nĩ weno. Rĩu thiĩ harĩa twarĩrie harĩa. So ũkuga atĩa rũgamo hau. Ũkuga atĩa nĩ ũndũ wa sponsorship ĩyo waheo ya gũthomera gũkũ gwa Cecil Driving School tondũ hira mũno ararĩho nawe waheo chance ndoiga ngũheithie chance ĩno thutha wa kuongererwo ihinda kana kuongererwo mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũgũ-sponsor toiga nawe ũgĩkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa magũ-sponsor gũkũ gwa Cecil. Yes. Okay, wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩguo wa kamweke kau tondũ nĩ njũĩ harĩ aingĩ ũngĩrarehire no ndawarĩkia kũnjagũra koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjagũra na ningĩ njokerie mwarimũ wa Cecil na mwene Cecil ngatho cia mwanya tondũ niĩ rĩrĩa ũranjĩrire ũguo ndĩroragio no mũthĩ kũrĩ kinya rĩ wahũrĩra thimũ ira nĩgetha njũke koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno na njuge Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega na thiĩ na mbere na gũkũrathima na gũkũhe hinya. Yes. So na tũcokerie ona arĩa makĩroreire video yaku ngatho nĩ tũhũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno na aingĩ gũkĩrĩ magĩgũteithĩrĩirie na ndĩramenya ica ikuhĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra na mũndũ toĩ rũgano rwa Julius nĩ tũkũrũ pin thĩinĩ wa harĩa ha comments nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra ũndũ ndaiga wa rejectĩtwo nĩ aciari ake mũno mũciari wake na agĩkinya handũ ha gwĩkora gĩthogothanio-inĩ kĩa mũtũrĩre na mathĩna magĩgĩũka maingĩ mũno makĩria kĩingĩria ũhoro wĩgiĩ ũcio tũgwete hau wĩgiĩ gayism and of course nĩ ũhoro mũritũ but we thank God for that. Wambo ndina nĩ ndapini ũngĩrora namba hau nĩ ũkuona ndapini kana ũrore hau ha comments nimeiweka hapo na he mũndũ wĩ Kenyatta Road aroria mũkoragwo kũ twĩ haha Roysambu Lumumba Drive Roysambu Lumumba Drive ũngĩũrio na bodaboda yothe gũkũrehe nginya haha waingĩra Lumumba Drive na ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩũka ũrorete mwena waku wa left nĩ ũgũkuona Cecil Driving School a main branch nayo branch ĩyo ĩngĩ ĩkũ all over harĩa mũndũ ũkorwo akĩenda very good. No thimũ mũndũ ekũhũra nĩgetha akorwo akĩdirectwo kũringana na harĩa arĩ na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega watupe duration ya kusoma since bro akonax 1 month only ũhoro ũcio ũgakorwo ũthirĩte na rĩu ũgakorwo ũkĩũĩ dereva mashuhuri. Yes. Nĩ dereva mashuhuri nĩyo competent driver ndiũĩ nĩ translator ũrĩa ndĩrenda kũringana na ũrĩa njiguaga nĩ njiguaga kiugo competent mũno ndikio kana nĩkĩo mashuhuri. So o nĩguo ithuĩ twendete gwĩka twĩ ta Barothi wa Thayo TV kũnyitana na andũ arĩa mendete gũteithia na nĩ ndoiga haha he ciana inya ndĩrerirwo cikũheo sponsorship nĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri ona cio no ũkũnyona live ngĩka vetting nĩgetha tũmenye nĩ mwana ũrĩkũ ũcio wangu na ũkũ agĩteithĩkana kumana na sponsorship ĩraheanwo he mũndũ nginya ingĩ ũrahũrire aranjĩra gwĩko kwĩna andũ mangĩbatara ũteithio wa kũndirirĩrwo marima ma maĩ na of course nĩ njĩ kwĩna children's home cigana ona Kenya na rĩngĩ no ibatare kũndirirĩrwo free irima rĩa maĩ na no kũndirirĩrwo irima rĩa maĩ ti kaũndũ kahũthũ kwĩna sponsorship ĩheanĩtwo na mũndũ ũngĩ wothe ũngĩhota kũheana sponsorship kĩrĩa ithuĩ tũrĩkaga nĩ twĩkinyagĩra mũndũ ũrĩa tũreciria no akorwo agĩbatara ũteithio wothe ũrenda kũheana. So namba ya Cecil Driving School ĩrĩa ũgũkinyĩra Nancy Chege nayo nĩ 0721 663607 Yongera rĩngĩ nĩ 0721 663607 kũrĩa andũ manyitaga namba icio irĩ ithatũ 0721 663
607 0721 663 607 orosho koro ri mwega ungihura namba yo Eli Joy Mwende details icio ciothe ni ugukorwo gitaririo ngo mundu kwenda sponsorship mundu kwenda ino ni yo sponsorship ira twaheana ya Julius akirikia mwarimu no gokoiga kana ni gutuongerere ngi tondu we mwene kambuni angiwa ni gutuongerere ngi ni ngakorwo nyonete mundu tukuhe sponsorship uguo ni no tugakinya hau but for now we kwenda guka guthoma ita njira ya giteo ria ndeka ya gutwara undu uyu live nigetha ona cukuru uyu mundu ungi ongienda guka guthomera kuo to no kuona githomeire akigena mweke ucio wa kurehe mwana wake tukumwacua ati ni ekuhe githomo kiria kiagiriire na ni guku akimenya ona bodi iri rona haria mitaukwo wega hari hako round about endi yes tatu ayo ni Mombasa road guikuruka Uhuru highway na ndona kundi mwe dotted na nene me continuously riu ri tareke turie kiuria tatua ino ni Uhuru highway haya urenda guthie riri ya center na umite na guku ya center windike na guku aha urutete indicator very good oguo niguo njekire rucine gwenda kuona kana urio CEO kana urio mwarimu by the way undu uria ungenagia ni ati ona we CEO urutete wira ucio ndikanderi go 15 years we contract kana we very good uhoro ucio akiri mwega he mundu oka nena mask thank God and a mask Cecilia rekegi ku historia Cecilia tutioine nake nona kinege tutirakuigua aya microphone kejogire kaka yes kana geki Cecilia karibu sana ndio igwa ndio kana no ya Cecilia karibu Cecilia ahurire thimu last week Friday ndimui akinjira hinda kuonire kwa Barothi TV ugika show ya Hiram na ngiuga ni nguka na ndirenda we uthomithie riu wona nie na wona Barothi no uyu aya uo no arahurirwo thimu hindi yo twi haha niki wona iyo ndio na icio ngi ngusitinagia no toro ndimusivite she was to come yesterday riu nikio ndanengera Jenia arataima arona okay omuthi ona ukonda menya nikiama that's good so Cecilia no akena ni umwe wari amakionire nyamwe twekire ya Hiram mwiroreri na hari o ungiurerorera thaa ici uguka kiumia giki gitanathira na next week yene maturorera so ndia tuingire kirathi tuone acio marathoma Julius ukuhumukira haha tuke ite uyo ndio ahudumie Cecilia very good Cecilia no wakinya goko ne mucie yes mwena bahati cukuru nene tugithoma gutiari cukuru hindi tuigaga kidogo tu lakini awaulize maswali so video class yetu na guku ni kwa Julius yari githomagira ikira ni ma mena guku ni kwa Julius yari githomagira mena student acio kwetagwo Kings all right ni mwarimu witu kana Keng'ori actually uyu okire hindi ya Hiram all right agioka agithoma na kenjera Nancy no nyende gukorwo na interest ya gukorwo mwarimu ona riu tondu ndikina branch cio gukorwo mwarimu gukorwo no nyende gutuika instructor kana no hote guthomithia na ngiona ni mani arahota ngikimira atiriri tondu nio kana ni athoma ri ekwa guka guthomithia guku atia na keso Jeno nake akuiguirie ro ku all right and then we thank God yes riu aya ni aria meha gukirima ni field uwe ni aria mekirathi gya thaa ici andona ni undu wa maundu aria mahana ma thirikari gutiga andu aingi so turathoma student eri magathie okay yes sawa na aria ngi magiko field all right thank you so much haya riu uguo niguo kuhana for now na he mundu uri uko na branch Nakuru Mary Gitonga Jacqueline how much please riu acio othe tukumahe namba turikiririe na namba ya thimu nigetha tukirikia horo uyu nigetha twarikia riu magure thimu
namba yakwa ni areke ndimere no mambe matengere harä gå YouTube no wĩra ndutaga wa driving nĩ nyinaga na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani no nyinaga tarũ ndingĩkĩina haha wĩra-inĩ no magĩũka rĩu nĩ ndamenya nĩ ũkũnegenera arutwo no ina kĩbungo kĩmwe ũkwenda nyine rwĩmbo rũrĩkũ korwo Mũrungu nĩ nĩndete rwĩmbo rũu mũno ona nyonaga wandĩkĩte hau ũguo ndĩ worship ĩrĩkũ andũ mekwenda ũthake ngona magũthiĩ nĩ moĩ nĩ wendete rwĩmbo rũu rwĩmbo rũu rwĩtagwo ingĩakuire tene nĩ niĩ mũini na itanainĩra kana ti kwĩinĩra mũno nginya rwĩmbo rwakwa nĩ nyendaga rũhutie mũndũ na kũu ũguo na mũno thathaie Ngai ona so nĩgetha ũngĩteng'era harĩa YouTube ya Nancy Chege YouTube nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe njĩtagwo Nancy Chege official ũngĩthiĩ ũtige comment hau ũsubscribe nĩ ũkorwo ũndeithĩtie na njĩra nene mũno maybe mwĩkũraihu na mũtingĩhota gũka kana mũke mũthome driving no ũthiĩ harĩa ũguo YouTube ya Nancy Chege Cecine Facebook nĩ Nancy Chege Cecine YouTube nĩ Nancy Chege official subscribe hau hihinye kangengere kau tarũ hena rwĩmbo rwerũ mũno ndĩrenda kũ release hivi karibuni na nĩ ũkĩwe nĩwe ũngĩnengera na rwĩmbo rwakwa rwa mbere koguo nĩ makarũigua ndambĩrĩria ndangĩkĩrũruta inanga ũtũrigire korwo Mũrungu na ũnyenderie marĩa ũheaga tũhũ ingĩtũraga ingĩakuire tene ona ngariganĩra thĩ niĩ ndingĩonire mbeca cia kũgũra indo ingĩ ta muoyo ingĩgũragwo nĩ arĩa me ngumo na arĩa mena ũtonga mũingĩ Mwathani ũtani umanaga na kũrĩ we Baba nĩtũĩ no ũgarũranie gĩũthi gĩkĩ ndĩrarĩ gĩtĩ gĩa thutha ũnyite guoko ũthikie mbere tũrĩanĩre na thamaki mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ ngakorwo ngĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku ũnduĩte kĩrĩa wendaga hena maita ngiri na hena rũu rũngĩ rwa Ngai kinyanĩria magoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto ndũire ndotete ĩkĩraga ũira kũrĩ arĩa mathikire tene na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo Mwathani Ngai o ũrĩa ithe wa maithe maitũ arotũma muongerereke maita ngiri ũkĩra ũrĩa mũigana rĩu na mũrathime ota ũrĩa eranĩire mau nĩ mandĩko maku maita ona ũguo watũhe sponsorship ningĩ ya Julius andũ gũkũ marongerereka maita ngiri na Ngai akorwo wa kũheo ũgoci na meroro rĩngĩ mũndũ rĩngĩ no nĩ mũndũ tũtikwanĩra mũno haha Enjoy Mwendere I will pay for my brother wow thank you reke nĩgetha ndĩmacokerere he mũndũ ũtanona namba hau kana atanaigua ũngĩenda mũno kũrĩa guothe ũrĩ ndũkaigua hinya wa kuga atĩ tũ the main branch na branches ingĩ nyingĩ mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no ũhũrĩre namba ndikũmũhe nginya na namba ya ofici nĩ ũndũ wa kata cia barũthi wa tha gũkũhe namba yakwa ũhũrĩre thimũ gũ direct harĩa ũgũka nĩyo 0721 66 3607 na no tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia nake nĩ ũraririkana nĩ twambĩrĩirie rũgendo rwa Hiram na nĩ twathire tũkĩmuonia ũrĩa areka ona Julius harĩa gũkinya kwambia gũthiĩ na ngari na kwambia maũndũ macio mothe no tũgacoka hatũmuonie kana he ũndũ aranyita kana gũtirĩ ũndũ aranyita no tondũ nĩ mwanake mũnini ũũ nĩ ekũnyita mũno no ageithio nĩ mwanake ũngĩ mũnini aretwo Young Blood Kamotho how are you Young Blood Kamotho rĩ nĩ mwana wa Virginia Wangari Kamotho ũrĩa tũrakĩra ciana 12 yes rĩu akĩrĩ gũkũ na nĩ araina o tawe nĩ arambĩrĩria kũina na rĩu nĩ twĩcera nĩ atwarithagia ngari ndirĩ ciuga kana nĩ athomete na no rĩu wathiĩ ũmũria atĩrĩrĩ kana no wende gũthomithia ngari no korwo harĩ mũndũ ũkũmũrĩhĩra aige nĩ ndamũrĩhĩra oke Cecilia athome ngari okay tũrĩkĩrĩria na namba yaku ya thimũ
0721 0721 66 36 07. Again 0721 66 36 07. Hamare to makwa jetagwo Nancy Chege. Nancy no nagithine mata ihatu. Kanyongerera rigitagwo Cecile. Matha nĩ ndagithĩka mũno. Ndagithĩ nĩ Betty Irongo, kina Lydia, Teresia Kojenga. Wow, thank you. Na ndo gigi muno. Twakena muno nĩ sponsor. Nĩ ko sponsor na njĩra nguhĩ Julius Gikonyo. Mũnagĩra microphone yo. Baithe mũrekererie hau. Rĩu ndakenjeria na Julius. Ngetha ndĩmwĩre angĩkagũtha na angĩkaingĩra bara gũthane ngari ndakana kwĩgwatie. Tondũ ndeka accident yo nani. So Julius, yes. Ukaha. Rĩu rĩ, sponsorship nĩ yakĩonekana. Nĩguo. Rĩu ũkuga atĩa? Niĩ ndĩraga ciugo cia kuga, ndĩraga ciugo cia kuga na ngacokia ngatho mũno. Tondũ ndieciragia mũthenya to no ngorwo haha ona ndiarĩ na mwĩhoko no rĩu nĩ ndĩragĩa na mwĩhoko na ngamenya mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩra. Wow. Rĩu we ũthome na hinya. Nĩguo. Gũkũ Cecily nĩ ũgũthomithio gĩthomo kĩega mũno. Nĩguo. Na ndũkerira. Nĩguo. Tondũ tũgĩthomeirio kuona nĩ tũkĩũĩ nĩ ndana gũkua. Nĩguo. Na nduonire ndĩna wasiwasi. Nĩguo. So gĩthomera hinya. Nĩguo. Na Ngai akũrathime mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩ maingĩ mũno Ngai agũbangĩire na nĩ ũĩ ũguo. Nĩ njũĩ kuma haha kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩka. And we thank God for you. Wĩhe hinya. Kũmenwo nĩ mami wanyu ti kũmenwo nĩ Ngai. Kũmenwo nĩ andũ ti kũmenwo nĩ Ngai. We wĩ mwendeku igũrũ nĩ rĩũĩ. Na ũngĩendwo nĩ igũrũ rĩ aya angĩ matigakũmakie. Wĩhe hinya na Ngai arĩ hamwe nawe. So thank you so much. Thank you Akina Jane Getao Thegio will join next month. Karibu sana. Betty Irongo, I'm addicted to Farodhi. Yes. Thank you so much. Turekereria na namba ya Cecil. Anayo 0721 663 607. 0721 663 607. Gũkũ nĩkuo gwa Cecil Driving School arĩa matuongerera chance twĩta Farodhi wa Thayo TV gũsponsor mũndũ ũngĩ ũmwe oke athome thutha wa Hiram kũrĩkia na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So we ũrenda gũthoma karibu sana gũkũ gwa Cecil Driving School onayo tuĩke ndereba. Yes, mũndũ ũkũhota gũthoma. Sarafina Jenga, thank you so much. Farodhi, God bless you a lot. Asante sana, God bless you. Na thank you mũno na inyuĩ muma wĩra-inĩ ndamũ interrupt mwatwĩrorera na ona ingĩ nĩ megũgĩũka nĩgetha mahote gũkorwo magĩthoma. Asanteni sana.